Kiara giki gia Kiruguya gituikite ruo kuri aikari ya Kimandi na muno aria mari mwena wa muhuro wakio kuona mai makoretwo magitherera riria kwaura nginyagia rũĩ-inĩ rũrĩa matahaga mai ma kuhuthira. Thira tukoretwo twina guo aba bitagwo mborea ngurumo ya thibitari ya Kiruguya na riria kwaura mai mari ikuruka magoka rũĩ rũrĩa barutagwo tuwe giko kiu kiothe kiri ikuruka gikathie rũĩ mundu na nginya njira ndayo na gwa kubetukira ni giko ni maera maruma bau giko-ini kiu maese ni moru mena maturetera murimu moru nginya gukira corona no turatinda tugitigira siwenjie ruma thibitari gikuruka bau mai magiko mitho takataka yothe gikuruka riu aikari makianda maranyu mai acio ni mekurwara. Manathitangira thirikari ya Kirinyaga gute giko kiara-ini giki matari na kihariro na gutiga kiharaganite nginyagia barabara-ini undu uria uramaiga ugwati-ini wa kurwara mirimu iria yumanaga na giko. Giko kiu mararetirwo aba barabara-ini mari matwara na kuu magacoka 80 magakiretwo aba baku. MCA wa Kiruguya Kamau Murango arauga ni akoretwo akigeria guthingata thirikari ya Kirinyaga guthondeka kiara giki rungu rwa kigina kiria kiheanitwo ni bengi ya thi no ndaigana kuiguika. Tinanga bana ni twariti nake mwaka muthiru undu wa mbere ni kwetho kwa mugunda na mbia riu igikuo ni tubitugitie budget kuria takataka ino ingiteo kuria gutene ikari. Aikari aya marenda gwetho kihonia gia gutura gia thina uyu niguo gutigirira ugima wao wa mwiri nduri hatikaini. Employ kindu gitagwo solid waste management ya kiriu na mbeca bago cia Kenya Urban Support Program kuria takataka iyo yothe ri cinagwo nginya gatigara yatuika mugu ucio gacoka ukarutwo ubeanagwo bana fertilizer tondu koragwo rich in potassium. Turare kiara kiria twebererio to tunywa giko tukorora taibondi tuthura turwarite. Oguo no twende county government ya Kirinyaga ikinyukiru ikinya imenye uria kuthengeta takataka ino aba kana uria mekurigiriria takataka itego kae barabara tondu kanithu tukibitoka bantigo muruki muru muno mundu athiga bingite maniuru. Rũĩ rũrũ gũkorwo na gĩko to aikari ya gũkũ Kimandi rũraiga ũgwati-inĩ kuona nĩ rũhũthĩkaga nginyagia mwena wa mũhuro wa gĩcigo kĩa Mwea. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.